Gĩtakinyanĩire gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano na rũhonge rwa thirikari rwa waki wa nyũmba cia raithi. Rĩu Kimani Ichung'wah oro hamwe na mũrunawe Kalonzo Musyoka arĩa nĩo matongoragia kamĩtĩ ĩno nĩmaiguanĩire gũkanyitanĩra na ataaramu aya mũthenya wa mwambĩrĩrio mweri 6 mweri-inĩ ũyũ nĩguo kwarĩrĩria nyongerera ya igoti rĩa nyũmba na gĩcunjĩ kĩa 1.5 ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene. Of the cost of living. So we resolved that because today we're supposed to get Minister of Housing to make presentation, but they were not available, so we've agreed that they will join with the Treasury team and the Energy team on Monday, and we're also going to get other experts. Kuona namo mahinda marĩa mahetwo nĩ mbunge cierĩ makirie gũthira, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacemania na anyiti itemi kuma rũhonge rwa kĩgĩna hamwe na kuma ministry-inĩ ya hinya hamwe na ataaramu matiganĩte kwarĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene, agenda ĩrĩa yarĩ namba ĩmwe hĩndĩ ya manifesto ya mwao wa Azimio la Umoja. But we are not just going to be dealing with implementers of these taxation proposals. In order to get a balanced view to enable the work of this committee, we would want to hear other experts as well. Wona marĩkia na cikaro ici, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacemania tarĩki 9 mweri ũyũ nĩguo gũthũrima mendekithia maya, kũiguanĩra mũtaratara wa kũmahĩmbĩria riboti-inĩ ĩrĩa makandĩka tarĩki 12. By Thursday, we shall now review and consider as a committee all the proposals that will come to us from all the experts, and thereafter retreat to do the final report. And as His Excellency has said, Na wona riboti ĩno yarĩka, ĩgatwarĩrwo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũrunawe wa Azimio la Umoja Raila Odinga, icoke ĩgatabanio mbere ya mbunge cierĩ nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩthũrimwo. On or before the 22nd, we expect to give the final report to the principals and also table our report before Parliament, both houses. Because we don't want to seek any extension. We want to be able to be done over with this whole thing. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩakwo nĩ Maina wa Mũcwe. Haya nĩ riboti njega ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo ti Chege kana gũcũnge mũhera nĩ ya Maina wa Mũcũĩ. Riboti ĩrĩa tũraingĩra rĩu nĩyo ya Chege wa Wanjohi, na nĩ atĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Moses Kuria oro hamwe na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ.